We hĩndĩ we wakiona wa Sami ukiona ni mutumia muhoreru. Ona na ciana ngiuga no tuteithanie. Hihi ngũri ni atiriri kuma wa Sami oka ri ni undu uriku cenjetie muturire-ini waku? Njenjete to rĩngĩ ngire mukuo. Ungire mukuo riki? Ni kwaga irio tondu ni nyuire rĩngĩ mbeca ni ninire. Mukuru wakwa ni mukuru ndahota kundugira nona no thi uguo ndware ngue ndamakire muno ukirigwo urahikitio ni muthuri muhonoku ndamakire riu ri agiuke muriu ni mukwaria muthenya ungi muri uranyuire niki ni twaririe ndira ndiracokera ringi no ngiona ni athie ni anyua rita ringi akifuma fiyo kunywa agituika DDO drinking daily officer riu kiuria ni atiriri we ithe wa Sami ri ithe wa Sami mundu ucio ni watumirio nywe kana wanyua mbere ndianyuaga ndambite kumitiga muno wangora keja arume matinyua cai wenda wehokira na yo kiona ni urakuo kawana kehoi tondu no murata wakwa ngiuga tugithie ngiuga kunyua kimwe ngikora akaumite Nairobi ai na mbia akiuga ri guthukia akiuga riu akindokera ningi muthenya ungi konda tebeba Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi Nijetagwo Ngugo wa Karanja MC mubui wa mbari ya Marigu ngakunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ni tondu wa gwitikira gutwana hamwe na ithu na gutunyita mbaru tugagucokeria ngatho cia mwanya muno uranya mukire mwe kwa imwe kumagia itura county-ini ya Murang'a itura ria gukuwita gwatia Gikuu itura ria Gikuu kuria tukire guku kwa Sami na muthuri wake twi haha uguo ithu ni mboco turowa twakunyita ugeni nigetha bitike gutwana hamwe na ithu tukurehagira tabarira cia gutara gukuhigia na gukuonia njira na ningi na twakurehera tabarira cia gukuonia maundu makwa makigerera thiini wa uturo na makahota guthie na mbere thiini wa uturo na maundu mothe magatuika magukora magikinyanira no ni tukurikanagia tugithie na mbere ni ati Promito mokite nigetha gutiga ni message muturire waku Promito makwiraga atiriri urabatara gwikora undu muhuthu tu ukorwo wina kieya wakorwo wina kieya ugathi gwa Promito wathi gwa Promito kamera nyenda gwa kanyumba ya bedroom 2 bedroom 3 bedroom 4 mugatarana nao kindu gitagwo BQ mwatarana nao kindu gitagwo BQ magagwakira magagufandi 70% nawe ugejifandi 30% urihage oro kahora thutha wa kahinda gatari kunene ukaima nyumba ya gukombora ukaingira nyumba yaku uguo ni kuga ni atiriri ndui na gitumi gia gukombora ringi urabatara gukorwo ugithi na mbere gukorwo kina Promito nigetha magucenjerie muturire arani na ukuhitukira namba cio cia thimu 0729 506 506 nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira gakunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi ageni era ndina muthenya umuthi ni twiriga guka haha na tugeka rugano rwao nawe na tugikunia horo wigi wa Sami na muthuri wake na tugikunia challenges iria cikoretwo menacio na tugikora muthenya umwe ni tuguka nigetha tukorwo tukimacenjeria muturire na tukorwo tukimakira ni tugukuonia uria twikite no Brenda yari nike twambe tugeithio ni wa Sami we mwega ni kwega maritwa maku magwitaga atia majitaga Lydia wa Gikuu kana wa Sami guku makuyi wa Sami na Sami ni uthia ikundi ni thiaga ikundi okay we uthia ta ikundi cigana thiaga ikundi 2 na gya gatatu ni kia mathina tikia mathina ya guteithia andu mena mathina makwirirwo okay gitagwo withike wi muoyo aya riu kiriki kingi ni atiriri ikundi icio ni guteithĩtie ni iteithĩtie kaundu kamwe ikundi cigwikĩire gikundi kimwe undu mwe gikundi kinjikire ni kunjakira nikio ndakire nakio kanyumba gaka kanyumba niwe wakire koguo wakire na gikundi ndakire na gikundi koguo ikundi ni guteithagia na ndona ni wekirire gacora na ugikira kamurango no gikundi kiu na ndona ni wikirite mai no gikundi kiu ithe wa Sami wi mwega mwega ha maritwa magwitaga atia
Nita wa Sami kana David Gitau. David Gitau. Hindi we ngitwari guku wa Sami ri toigire ithe wa Sami ni ahonoka na atiga njohi. Ni atigite kana ndatigite? Ni atigite. Na agacenjia muno. Kuguo ni atigite njohi biu. To turagithi na mbere na kumuhoera nigetha Ngai atuike wa kumugarura na maundu mothe matuike ma kugaruka. No kuhoya tuhoyaga. Ithe wa Sami uri muhonoku? Ndio muhonoku. Riu mwambie kumukiria mahoya ma thaa kenda. Tondu riu mbeja ri atiriri bandiko moigaga atiriri mundu angirutwo roho muru thiini wake ri age gwikira roho nge mwega thiini wake hena roho ngi ucokaga riu we nawe ukamukiria mukahoya hamwe nake hau ni hega riu tugakunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi twina wa Sami na wa Sami ni agitwiririe uhoro wigie muthuri uyu wake wa Sami ngurie ri wahikire mwaka uriku guku? Ndahikire 2014. 2014. Kuma 2014 iyo ni miaka igana? 2014 those is 6 plus 2 miaka 8. Niguo wahikire? Niguo ndahikire guku. Ithe wa Sami? Mutumia uyu waku muonanie nake ku? Ndamonire Mukuyu. Mukuyu ku? Na uko Murang'a. Tukiaria nake tukibangana. Ni murafa hindi ni murabangana gubangana? Ni okaga kadeti? Okaga kadeti. Ni okaga gucerera? Okaga gucerera. Hindi ni wakitaga kiubu? Nakitaga komio. Na ni okaga komio-ini okau? Na akaiganira? Akaiganira. Riu nguria atiriri wa Sami maitu hindi iyo mwatungana muthuri uyu ri we wa muona rita ria mbere nuonire ni tarwe muthuri? Niki wonire? Nje ndonire ta mwega muhoreri. By the way hakuhora ni nyonete ni muhoreri. Ndiona no tuteithani nake. Arafu hindi iyo ndakinyuaga njohi. Riu na kiu nikio kiuria ngwenda gukuria hindi iyo ndanyuaga njohi? Hindi iyo tukionana ndanyuaga njohi. Ari u? Ari nathia kanitha hindi iyo? Aca ndathia kanitha. No ndanyuaga njohi? Ndanyuaga njohi. Ari mwanake mwega. Ni mwanake mwega we mwanake ugukira thuka ciana inyanya ithe ndwakiwa ni mundu mwega we? Aca imwe ndokire nacio. Wana twana tuigana ukihika? Ngihika ndari na ciana 5. Ici ngereire guku. Ciana cio 5 ri wagite wi kwanyu? Aca ni ndahikite kundu kungi. Na ni wamwirire uguo? Ni ndamwirire. Nioi. Ku wahikite niki gwathire? Ni haro. Ni warumagio? Haro nene biu. Ukiona ndukuhota na indo mundu ucio akuhikagia? Haro ni o muthenya haro. Ugicoka ugitungana mundu ungi wina thayu ukiuga sasa ni kwenda wa Sami wa muona wewe rwe na ciana 5 waigire atia? Nauge ne sara tondu nani hindi ndahikanitie ngite. We wahikanie neta gwathiite? Ni ndathire ngihikania. Mundu ucio tugithumbura nake ali ni aumaga na nja muno. Aimaga nja ya kihiko? Ngiona tutihotana. We hindi iyo we wakiona wa Sami ukiona ni mutumia muhoreru? Ona na ciana ngiuga no tuteithanie. Hihi nguri ni atiriri kuma wa Sami oka ri ni undu uriku ucenjetie muturire-ini waku? Njejete tondu ngire mukuo. Ungire mukuo riki? Ni kwaga irio tondu ni nyuire ringi mbeca ni ninire. Mukuru wakwa ni mukuru ndahota kundugira niwona no thi uguo ndware ngue. Riu wa Sami ngurie maitu ri mwahikania ri mwikari ihinda rigana tari arambia kunyua njohi? Naikarire ta mieri 3 uguo. Naikarire muno. Kari guoro ati ikarire mieri 3 koguo hindi iyo gitiribu iri kiruta kwihithaga hoiti? Kwihithagira ucoka ukimenya nyamu ino ni ngundi? Tondu muthuri ungi niwe wokire oka ri akorire ngiruga cai thaa 7 akimwita akimwira ithu tutinyuaga cai magithie okire akigwaga. Uguo ni muthuri ucio ni wathire kumwitira njohi? Wa haha kianda. Riu oka akigwa undu ucio wawoire atia? Ndamakire muno. Ukirigwo urahikitio ni muthuri muhonoku? Ndamakire. Riu ri agiuke muriu ni mukwaria muthenya ungi muri uranyuire niki?
nĩ twaririe ndiracokera rĩngĩ no ngĩona nĩathiĩ nĩanyua rita rĩngĩ akĩbuma biũ kũnyua agĩtuĩka DDO drinking daily officer. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we ithe wa Sami rĩ, ithe wa Sami mũndũ ũcio nĩ watũmire ũnyue kana wanyua mbere? Ndianyuaga ndambĩte kũmĩtiga mũno wangora kĩnja arũme matinyuaga cai wethaga wĩhokĩra na yo kĩona nĩ ũrakuo kawana kehoi tondũ no mũrata wakwa ngiuga tũgĩthiĩ ngiuga ngũnyua kĩmwe ngĩkora akaumĩte Nairobi arĩ na mbia akiuga regũthũkia akiuga rĩu akĩndokera ningĩ mũthenya ũngĩ korwo ndatebeba kĩona nĩ kwanyitana rĩu rĩu kĩrĩki kĩngĩ rĩ atĩrĩrĩ ngwenda gũkũria rĩ rĩu ũndũ ũcio wawoire atĩa wona nĩ ambia kũnyua? Rĩu ngĩmaka rĩu ngĩrigwo nĩ atĩa rĩu ndatwathiĩ nĩguo ndaigire atĩrĩrĩ na tondũ ndarakĩnjũria rĩ kana agagĩũka na haro rĩ nĩtũgĩikare na ũmũthĩ ũkwĩra atĩ ũmũthĩ ndaranyua rũciũ agacoka ũkora nĩ anyuire tũkĩaria ngĩmwĩra atigane nayo njohi nĩ yake akiuga njohi nĩ ya athuri athuri matinyuaga cai matinyuaga cai ngĩtigana nake rĩu ndiramwaragĩria mũno kũmwarĩria rĩu rĩ yambĩrĩirie gũtororokia rĩ nĩaikarangire we ĩcoka akĩnyita mwaki biũ akĩnyua rĩu biũ na hĩndĩ ĩyo nĩonaga mbeca hĩndĩ ĩyo marutaga mũthanga na gũkũ rũĩ koguo nĩathũkũmaga mbeca nyingĩ akanyua nĩegũkũrehera kĩndũ ona okorwo nĩarandehera kĩndũ no anyuaga ciothe agoka anyuĩte biũ rĩu rĩ ithe wa Sami we nĩwamenya nĩ ũranyua biũ? Ndona mbeca ciũkire hana nyuire mũthanga rũĩ mbeca ciarĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo ũranyua makegi kana ũranyua matwĩ masanta ngakorwo ndagwa nĩ ndaboro ngakorwo nginya mbeca nĩ ciathimwo oka ite kĩndũ rĩu we wa Sami kuma hĩndĩ wambirie kuona mũthuri waku nĩ atororokia rĩ ũndũ ũcio wambirie kuona mũtũrĩre waku nĩ wambia gũcenjia na njĩra ĩngĩ ũkĩona wĩke atĩa rĩu? Rĩu ndaigire rĩu no kwĩnyitia thiĩ ngathiaga kĩbarũa ngathũkũmagĩra ciana itikae gũkĩaga gĩa kũrĩa na hĩndĩ ĩyo we aroka nĩ ararĩa irio ũrĩa ũrugĩte? Nĩarĩaga niĩ ndirĩ ndaga kũmũhe irio na mũthenya ona ũmwe kana ũrĩa atumia maugaga atĩ nĩ ngũruga tũrĩe tũthambie thaburia ndathambia thaburia nĩarĩaga biũ na nĩ irio ciothe nginya icio ingĩ cigũtigara okagĩra thaa thita cia ũtukũ kana thaa mũgwanja akarĩa mũrĩu rĩu kĩrĩa kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ no mũthuri waku nĩakinyire handũ ũkĩona njohi nĩ yamuoya biũ? Ona rĩngĩ kinya mwĩrĩ wake nĩ wacenjia kĩona nĩ wacenjia mũtũrĩre nĩ wacenjia rĩu ona irio tũtikũkĩrĩa cia kũigania okorwo nĩ ta ciana rĩu nĩ ndaremwo kinya nĩ kũrĩhĩra ciana thukuru tondũ harĩa ũteithio ũrĩa andeithagia naguo rĩ nĩ wamba warengeka tondũ we nĩ athiĩ njohi-inĩ maũndũ make rĩu arabangĩra kũu njohi-inĩ no nĩ arĩa araranja kũrara nĩ ararĩte akanyua njohi akarigwo nĩ njĩra ya kũinũka agathiĩ kũndũ kũngĩ kwa mũndũ ũngĩ agathiĩ gũkoma na kũu akarigwo nĩ njĩra ya kũinũka rĩngĩ agakoma nja no ndũkĩrĩ wamũnyita na mũhiki ũngĩ? Aca rĩu rĩ we wa Sami we nduonaga we nĩ ũrora ithe wa Sami nduonaga we nĩ ũrora nĩ ũranyua ũgatororokia? Ndona ndĩrora no ũgeka atĩa? Kahoya Ngai mũno rĩu nĩ wakĩigua ithe wa Sami ndĩ na maũndũ rĩu ngũrie rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũgereire thutha wa mũthuri ũyũ gũkorwo akĩnyua njohi? Niĩ nĩ ngereire thĩna-inĩ mũingĩ mũno tondũ rĩngĩ nona irio citiraigana ũgakora okorwo nĩ ta ciana nĩ iremirwo kinya
Thingo ciothe no kũingatwo iraingatwo nĩ school fees. Ngagerera thĩna-inĩ mũingĩ mũno. We ndwĩciragia mũthenya ũmwe no weherere mũndũ ũyũ ũranyua njohi? Aca, tondũ ona ndirĩ ndeciria gũthiĩ, ndirĩ ndamũtiga ona mũthenya ona ũmwe. Ndũrĩ wora rito na rĩmwe? Aca, tondũ ndaingĩ atĩrĩrĩ, rĩu haha no ndĩnyitirie nĩ ũndũ wa ciana ici ciakwa, tondũ kũrĩa ndorire nĩ haro, no ũyũ ndarahũra. We ndarĩ bunjo? Ndarĩ bunjo, ndaranjũria. Rĩngĩ nĩ ngũthũkũmĩra ciana ciakwa na ngoka ngona kĩndũ gĩa handũ ha kũrugĩra na ha gũkoma. Rĩu we ũgathiĩ ũgathũkũma? Niĩ ngathiĩ ngathũkũma. Ũgacoka ũgagĩũka? Ngoka rĩu ngarugĩra ciana, nake oka toe gũkĩrĩa. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũranjĩrire nyũmba ĩno nĩwe wakĩte? Nĩguo ithe wa Sami? Naguo. Wamenyire mũtumia waku nĩ araka, wamenya nĩ agũikĩrĩirie kĩndũ? Ithe wa Sami, nyina wa Sami? Hĩndĩ ĩyo rĩ, ndanjĩkĩrĩirie kĩndũ, tondũ twathiaga gĩkundi kĩngĩ gĩetagwo gĩa Kamweretho na twarutaga ngiri mweri, ndaheirwo ngiri 35. Nyũmba ĩno rĩ, ndathire ngĩenderio nĩ mũndũ ũngĩ agĩũka haha, akĩigua nĩ ndĩraka, akiuga handũ ha kĩrĩa ha gũthondekithia maturubarĩ rĩ, ũka ngwenderie nyũmba ĩno yakwa. Akĩnyenderia ngiri 13, rĩu ngĩoya bundi rĩu akĩnjakĩra. Akwenderia nyũmba ngũrũ? Nyũmba ngũrũ. Ũkĩgũra indo ciayo? Ciothe. Mabati? Mabati, mbaũ, maturubarĩ. Makĩomborwo wega? Rĩu ũgĩũka ũgĩaka haha? Ũguo nĩguo gwathire. We waigua nĩ mũtumia ũragwakĩra ithe wa Sami rĩ, waiguire atĩa? Ndaiguire ndacokia ngatho. Ndaiguire ũndũ ũcio wĩkũhingĩrĩria? Aca ndonire tondũ nĩakĩona tũbeca rĩ. Nĩ hega. Tondũ mũkiuga ndigatheke njira ya Sami rĩ, ithe tũtuĩga tũgagĩkena. Rĩu rĩ, we nĩ atĩkaga pati mwaka-inĩ ũcio? Tondũ no matharirie nyũmba ĩyo. Yathi yathario rĩ, nĩo mamenyire ũrĩa ĩgwetherwo ngari ya ng'ombe, indo icio ciothe cikuo cirehwo. Rĩu rĩ, mwaka rĩ, itanda nũ gwetha? Itanda twoirio icio ngũrũ. Icio mwarĩ nacio ngũrũ? No nĩ mũthuri wagũrĩte? Kĩmwe ndokire nakĩo tondũ kũu ndakoragwo Mũkũyũ rĩ, ngĩcoka kũu nĩkuo ndarutagĩra wĩra, ngĩcoka ngiuma kũu Mũkũyũ, ngĩũka haha Matindi, ngĩkombora nyũmba. Koguo itanda iria ndarĩ nacio ndokire nacio. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ woka nyũmba ĩno yambirie kũmomoka rĩ? Ĩno ndĩaikarire mũno tondũ nona hĩndĩ ĩyo yakagwo mbura ĩkiuraga, koguo ona kũigĩrĩra kĩrĩa maturubarĩ, mbaũ rĩ, yarathirwo gũkiuraga. Rĩu nona no ĩraurĩrwo ĩ njigũ. Rĩu nĩkĩo ĩtarĩ na hinya? Nĩkĩo ĩtarĩ na hinya. Rĩu rĩ, tũgĩũka gũkũ mũrori wakwa, twakũrĩ mũrango ũyũ tiguo nyũmba ĩrarĩ naguo, mũrango ũyũ naguo ũraũrutire kũ? Ũyũ naguo ndĩraheirwo gakundi, rĩu nĩ dividend ya mũico wa mwaka. Hau nĩho ndĩronire tũbeca tũnini, ndĩramba ndĩrathondekithia mũrango. Mũrango tũu nĩ mbeca cigana? Nĩ wa 75 na gwakithia nĩ ngiri. Ũrakithia? Wakithia rĩ, mũthuri agĩkora mũrango wa ciuma, nĩ wamwĩrĩte nĩ ũrekĩra? Nĩndamwĩrire nĩ twaririe nake. Ithe wa Sami waigua mũrango nĩ ũragũrwo wa cuma nawe woigire atĩa? Ndaiguire nĩ wega. Kiuga Ngai rĩ wega? Haya, rĩu rĩ ndĩrona nĩ wĩkĩrĩte cora, nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie wĩkĩre cora? Ndeciririe gwĩkĩra cora tondũ ciana ciakwa nĩ ciathĩnĩkaga mũno nĩ ũndũ wa gũthoma ũtukũ. Rĩu rĩngĩ gatawa ndĩna koriko, niĩ nĩ ndendete tene mũno gwĩka homework, na ndoyaga gatawa ndetagĩrĩra kinya mami aruge nĩgetha nyone gatawa ga gwĩka homework, mandigaga metha-inĩ ngĩka homework. Rĩu ngĩona ona ciana ciakwa igaĩka atĩ cirĩetagĩrĩra kĩrĩa nduge, nĩkĩo ndeciririe ndaheo gakundi rĩ, wĩke oro kaũndũ, nĩ ngũgũra gacora na kabetiri. Rĩu ũkĩgũra gacora na kabetiri? Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ithe wa Sami nĩ wamenyaga gwaku nĩ kũrekerwo cora? Ndamenyaga
Tone akeje ni agwira gakundi na kugura ke no ndo wa ciana stand waigua ni mutumia urekira waigire atia Ndauga ni wega tondu ni ndagerete gucoka ni ikarema aiga no wega i we ni uthekaga ta niĩ rĩu kĩũri nĩ atĩrĩ rĩu maũndũ mothe ithe wa Sami aroiga no wega rĩu kĩoro kĩrĩa nĩ ithe wa Sami menjire menjire na mwanake wakwa makĩenja marĩ erĩ ikĩrĩka na magĩaka rĩu kĩũri nĩ atĩrĩrĩ rĩu kuma rĩu hau tũrĩ rĩ ndio niĩ nĩ ũgucĩtie kanyũmba na ndĩrakorĩte kĩũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wecirie atĩ ũgucia kanyũmba kau ndeciririe ngucie nyũmba tondũ rĩu ciana nĩ inenehire rĩu ngĩciria ngucie na hau makomage na hau thutha wagucirie rĩ ndĩgĩkaru mũno ĩna kĩndũ ta wiki igĩrĩ ũrahũthĩrire mbeca cigana kũgucia kũgucia nĩ 10,000 rĩu ngũrie rĩ 10,000 warutĩte kũ no icio cia gĩkundi icio tũraheagwo dividend nĩ wamũrire nĩ ũragucia nyũmba no mũrakaga werwo nĩ ũragucia nyũmba oigire atĩ ithe wa Sami ndakenire mũno ndokiuga nĩ wega haya rĩu ũndũ ũcio ũngĩ ngũri wa Sami rĩ ndĩrona gũkũ nĩ mũrekĩrĩte maĩ nũ wekĩrire maĩ no nĩ ndekĩrire maĩ ithe wa Sami ũramenyire maĩ nĩ marekĩrwo ũkiuga atĩa Iga no wega tarĩu ngũrie kĩũria gĩkĩ ithe wa Sami mũthuri thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ rĩ nĩ ũbatiĩ gũ-provide family yake nĩguo nĩ ũbatiĩ kũmahe gĩa kũrĩa nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmahe gĩa kũnyua hihi ngũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũ we mũtumia waku nĩ ũra-provide na we ndũigua gũgĩtuĩka challenged nĩguo ndĩ challenge no ngarigwo nĩ atĩa ngwĩka tondũ rĩu wamenya mbeca cia kaci tũretha rĩ itiaigana na iria athiĩ arekia gĩkundi-inĩ agetera gĩakinyanĩra rĩ akorwo tũbeca tũu twanyita twĩ hamwe nĩ akũhea mbeca cia gĩkundi aca rĩu we ithe wa Sami rĩ tondũ nawe nĩ wathiĩ ũgathũkũma ũkaruta mawĩra maku kabe ũtangĩhotire kũiga tũbeca tũnini nĩgetha ũteithĩrĩrie family yaku ndageria kũgũra mũtu ũguo ngona mbeca nĩ ciathire tondũ nayo njohi no ndĩragĩkunda kanini rĩu ngũrie wa Sami rĩ ti atumia aingĩ mũno mangĩhota gũkorwo magĩkirĩrĩria maũndũ marĩa mothe ũkirĩrĩirie nĩkĩ kĩu gĩtũmaga wĩikare oro gũkũ ona kũrĩ na mathĩna macio maingĩ no mũkirĩrĩrie niĩ ndaugire rĩu ndikũhota gũthiĩ rĩngĩ tondũ rĩu niĩ ndĩmũkirĩrĩrie tondũ ona gũtirĩ haro arakĩhũra rĩ niĩ tũikare nake o ũguo wanageria kũmwarĩria ũhoro wĩgiĩ njohi ndĩmwĩrĩte mũno na nginya kũmwĩra njohi ndĩrĩ na umithio ngamwĩra maũndũ maingĩ wamwĩra ũguo ekuga atĩa no gũkira ndaragia mũno mutumia aku akwĩraga ndamũingĩrĩra ngaki mutumia akwĩra ũhoro ũcio weciragia atĩ ithe wa Sami ndageria gũgũtiga ngona ngariganitha ngacoka ngona ningĩ hĩndĩ ĩngĩ ndaremererwo ndatigwo ngekora ningĩ ndĩ kĩrabu nĩwona ta ũtuĩkĩte addict wa njohi nĩwonete ta ũtuĩkĩte atĩ ndũngĩ survive ũtarĩ nayo no njaiwe tarĩ wĩrĩga kũnyua rĩ kuma ndiagĩte ciumia igĩrĩ rĩu nĩguo wa Sami kuma wamwarĩria rĩu kuma ndamwarĩria ndaranyua na nĩ ta wiki ta ĩmwe thiru nĩ wiki ĩmwe we okĩte Saturday kuma Saturday ndanyuĩte kĩndũ na mũtwe ndũrakũrĩa na rĩu nĩ ũtuĩte itua rĩa kũmĩtiga biũ nĩ gũtigana nayo tũthiĩte oro wega tũrathikĩria ũhoro wĩgiĩ this couple a very wonderful couple andũ a bata mũno na tũkĩte na tũkorwo tũmaũndũ tũnini tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra ndĩronire mwanake waku etagwo Sami ũcio etagwo Ndung'u Sami eho nake nĩ arokĩte ira na arathiĩ ndĩna nake erĩ agima Sami na Ndung'u rĩu rĩ anake acio nĩ magimarĩte nũ wamagimaririe wethire mbeca nĩ ndethete mbeca karĩ ũreka maũndũ mothe
Ithe wa Sami we mũtumia waku kare we ũreka maũndũ mothe. Tondũ rĩu gakundi goka nĩ karahota kwamũra jamu. Atĩ nĩ gakundi karakwamũra jamu. No nĩ ona rĩrathũkũma ũraerwo ũkĩingĩre thĩinĩ wa gakundi ũgĩteithĩke. No rĩ Njohi, nĩ ũrigĩrĩtĩte maica maku mokorwo ũkĩnyua njohi ithe wa Sami? Ũkona nĩ ũkoretwo ũgĩka ũru? Nĩ maũndũ marĩkũ Njohi ĩkũhĩtĩirie namo? Gũkorwo nginya ndirehota. Ciana nĩ iraingatwo na no ndĩrathũkũma ona he nĩrahĩngĩca nĩ ihũtire ndĩmwĩre ona nguo no niĩ ngũgũragĩra nginya ngona nginya nĩ iremire nginya nguo no yo mũgũragĩra. Koguo we ndwe kila kitu gũkũ ikaraga nake ũguo? Njikaraga nake ũguo. We ithe wa Sami ndũigua ũhoro ũcio wĩ challenged? Ndaigua challenged mũno tondũ ndahoya mũno Ngai tondũ nyamũ nĩ njokete na thutha mũno. Rĩu kĩrĩa kĩngĩkwenda gũkũũria atĩrĩrĩ, nĩ tuokire gũkũ na tuoka gũkũ tũkiuga nĩ tũkwenda at least gũtiga nĩ twamũcenjeria mũtũrĩre na ũgĩtwĩra ũngĩenda tũgwakĩre kanyũmba ka rumu 3. So far mũndũ ũratwĩrĩra ũngĩmwĩra twĩkĩte atĩa? Niĩ nĩ ngenete mũno tondũ nyũmba rĩu nĩ ĩrũgamĩte na bado no irathi na mbere na gwakwo. Niĩ ndĩ mũkenu mũno. Ingiuga Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ manene. Ũndũ ũcio twagwakĩra nyũmba rĩ ĩgũteithia mũtũrĩre waku na njĩra ĩhana atĩa? Ĩkũndeithia tondũ rĩu ndĩrarĩ nyũmba ya maturubarĩ, tĩri nĩ ũraitĩkaga, rĩngĩ nyũmba ĩkagĩa gĩko nĩ ũndũ wa tĩri. Kwĩna andũ maraigaga atĩrĩrĩ, ndamonia mbica makaiga ĩhĩ mũtumia ũcio katarahota kũhata, thĩna ũrakoragwo arĩ kĩ? Nyũmba ya tĩri ona ti kũhata nĩ tũrahataga. Thĩna nĩ kĩrĩa nona rĩu nĩ tĩri nĩ nyũmba. Koguo no wahata tĩri no ũgũcoka? No ũgũcoka. Rĩu kanyũmba karĩa gegũteithia waige gegũteithia atĩa? Rĩu nĩ tũgũthera mũno gũkorwo tũrĩ atheru tondũ rĩu nona rĩu gũtikĩrĩ tĩri tũtigathinga rĩngĩ. Rĩu kĩrĩa kĩngĩkwenda gũkũũria rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wana kũhanĩkĩra mũtũrĩre ũkaigua nĩ mũritũ mũno wa Sami? Nĩ ũndũ ũrĩkũ yani ũkona ũndũ ũyũ nĩ mũritũ mũno kũrĩ niĩ? Rĩu maũndũ marĩa maroka na thĩna ũrĩa ũrokaga rĩ, okorwo nĩwona rĩu okorwo nĩ ta niĩ ndĩretha mũno irio cia kũrĩa, okorwo nĩ ta gĩa kũnyua gũkũ no niĩ ndĩrethaga kĩndũ gĩa kũnyua. Nona rĩu maũndũ magoka makanditũhĩra. Rĩngĩ nĩ ndĩrenda mbeca cia gĩkundi, mbeca ici no niĩ ndĩretha. Rĩu tuona hena mũirĩtu waku wĩra kana, mũirĩtu ũcio ekĩ? Form 2 arathire form 3. Agĩire kana kau rĩ? Form 1. Ũndũ ũcio wakũhutirie atĩa? Nĩ wahinyĩrĩirie mũno tondũ kana kau agatigire na mweri ũmwe. Na ndiamenyaga atĩ ena nĩ ndamenyaga ndangĩaingĩrĩte thukuru. Aingĩra thukuru rĩ, nona ũrĩa rĩu thukuru irathomagwo na mĩeri. Kĩmenya tondũ rĩu nĩ ainũka rĩ na nĩ agĩa mwana rĩ. Rĩu rĩ wamenyire na rĩ ena ihu? Form 1 tamu ya kerĩ nĩguo ndetirwo cukuru. Ngĩthiĩ rĩu tũkĩaria na mwarimũ. Agĩkwĩra atĩa? Akĩnjĩra mwana ũyũ ndĩmũtware thibitarĩ kiriniki athimwo arorwo wega. Ũgĩthiĩ? Nĩ ndamakire mũno. Wathiĩ ũkũmũtwara kũ? Kũu thibitarĩ. Wamũtwara? Ndamũtwara rĩ oneke na ihu rĩ. Ũhoro ũcio waiguire atĩa ma? Niĩ ndahutirio mũno tondũ ndĩna mwana mũnini nake nĩ agĩa mwana. Kĩmenya rĩu nona rĩu okorwo nĩ ta wĩra nĩ waga. Tondũ mwana waku ndĩna mwana ndĩna ciana igĩrĩ. Ũyũ wakwa nĩ hĩndĩ ĩyo nĩndahotaga kinya kũmũtiga, no rĩu ndĩna karũkenge ndirathiĩ kũndũ. Ũyũ nake nĩ Njohi. Rĩu rĩ mũirĩtu nĩ ũkũmũria ihu nĩ rĩaũ? Nĩ ndamũririe. Akiuga atĩa? Akĩnjĩra nĩ rĩa mwanake ũngĩ wa Matindi. No ndimũĩ mwanake ũcio tondũ nĩ ayakwandĩkwo nĩ Mũmbaruia. Koguo nĩ mwanake wa wĩra agĩthiĩ makĩrĩa thigũkũ. Rĩu rĩ mwanake ũcio nĩ amenyire nĩ ahira na ihu? Ngwĩciria nĩ amenyire tondũ nĩ ahoririe kinya thimũ.
riu ri mwiritu agia mwana riu ni gucoka acoke thukuru ni acokire thukuru ni mwendetwo ni kiritu riu ri we no wikaraga na kana gake ni njikaraga na kana gake na nikio urona ringi tumathina tuingi tripu ino ni tuhinyiriirie mwana waku ni ongaga aca ni ndamutigithirie riu ureraga twana twiri twana twiri njikaraga natuo haha na ni tukui ni tukwendete ni mathina thutha wa thina uria ungi ngigirirwo murigo muritu muno undu kinya andu aitura maugaga sa mwana ni kiria muiritu ni agirwo ngiuga sa ni nguikara nake nake mutumia ungi wana haha ri ona ni ndatigirwo mwana ri ni urandehagira kindu gia kuria ciana ici na akandehera thabuni wa kuhurira ciana nguo agitiga njira ati ndagia oko ciana ikiri na kindu ri ngamwira akandehera marigo ma ciana na ni akoretwo agiguteithia o sad ni amekaga cua na agoka na mbembe na mboco na marigo na waru ni mwirite Ngai ni akuririkanite andu aitura ni monete ni urakirwo nyumba ni monete makoiga atia ni maramaka muno na mararigwo ni nyumba irakwo ni yao nyumba to ne amenye nyu mutingi afford tutingihota kugo ni ugereire na ruo ruingi ona ukirwo ni muthuri ni aranyua ni gereire maundu-ini maingi maritu muno thank you ni maundu ni marituhaga muno thiini wa uturo na wakigwa maundu maria wacamia gereire na no areyumia ciana ni irathoma ni ithomaga ndi nyone maheaga kiria basari kwa mati marakinya basari aya matire maheo basari tondu muiritu ni uria kite wega ri oirwo ni wa matangi no muthomithagia wow nake mwanake ri kuria athire kuria athire guikara ri mwanake ucio wa kuu ni wakiri nake ni amuthomithagia no ni arakirikirie riu ri Ngai no mwega na Ngai ni akirutite wira wake na ni njui tukiuma guku Ngai ni ukorwo gucenjerie muturire na maica maku ni mekorwo magarurukite muthuri ni aratigire njohi riu ndwacami riu ihi ureciria ati horo wa mwaka uyu ngiri tondu ukorwo kinyua njohi ni maundu mari kurenda gwikira family yaku ngohota yu kumarugamia nginya thukuru ona uri hota guthie kibarua muthuri gutiga njohi ucio ndukura ni ndu wa bata muno na ni mukota kunyitana mote gwaka riu tha ici mwena nyumba kugo mbeca ciaku ndwiciragia uria gwaka nyumba uriciragia uhoro wa gwika development thank you that's so beautiful ino ni kapu ria twina muthenya umuthi na turakena muno tuona ati Ngai ni kumatwara magikiro kimwe nginya ikiro kiria kingi nigetha gutigira ati maica mao ni matuika ma gucenjia na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui na tukiuma guku ni njui ni tugoka nigetha tukorwo tugikungwira kurika kwa nyumba ino na maundu mothe ni megutuika ma ukorwo makigacirite ungira andu aria marugamite nawe atia wacamia ningi mera ni wega muno na ningenete muno ni undu wao inde macokeria ngatho nyingi muno Ngai ameke wega we ithe wacamia ungimera atia Nandi meri ni wega ni undu wa kundeithiria handu hau tondu ndingirahotire gutobora handu hau no ndimacokerie ngatho muno na nige Ngai amateithie muno mundu ungienda kwaria naye wacamia ngikwaria kwetukira namba iriku 0711 43 52 76 thank you tugacokia ngatho riu tukuritha wacamia to ni arahonokirie atuhoere turikiririe tabarira ni ithe wacamia tugituhoere o uria hoyaga utuhoere turikie ihoere inini ihoya riu ihoya itori iguru twa kwamuro thamaku waku ukagora twende ukaku togagu twende cia gutwigana utuhore maiya maitu twahe maitu ndo tutamageria no gutona kitona kage ni ndu thamaki no ona hinya ona kugoco tene na tene amen amen uraigire ni athia kanitha erega rita ria mwisho irigite ri mweri wa 11 mweri wa 11 niki kwari uko araharite
Gutiarĩ kĩndũ. Gutiarĩ kĩndũ. Riu agukinyaga niria kaundu kau ri gukinyaga niki gituma wone kia mupucia thikanitha ni mathina Nĩ mathĩna. hindi yo niki atari hindi yo arathi kanitha Hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca atari. agambia kindu kiria ciregere kanitha Nĩ kanitha wa ũndũ wa mbere. Egukwira atia Wasani nĩ tũthi kanitha rĩu. Akanja harĩrĩria tũthiĩ. Na nĩwe ũtũharakicaga gũkũ Sunday-inĩ. Egũthiĩ Sunday ta cigana? Rĩngĩ agathiĩ kĩrũmanĩrĩrio ta mweri ũmwe kana ĩrĩ. Atarĩ kĩndũ. Agacoka rĩu ona mbeca cioka akauga inyuĩ thiĩ kanitha niĩ ndirathi kanitha. Agathiĩ njohi-inĩ. Agathiĩ njohi-inĩ. Akaigua ndirathi na ihenya. Rĩu rĩngĩ akanjua. Ona nĩ ndirikanagio. Na ũmenye nĩ kwĩna ceci kanitha-ĩ. Kwĩna kĩ, kwĩna fundraising. Nĩ ũkũhe kĩndũ? Aca. No gũkwĩra? Rĩu Ngai no mwĩhokeku na maũndũ mothe. Rĩu ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithe na ithe wa nyina Asami-rĩ, tũgerie kũmũhoera mũno tondũ maũndũ mamwe nĩ very spiritual, na tũngĩhoya kũhoya Ngai tũnyitanĩre nawe nake, twambie kũhoera maũndũ maya nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkorwo agĩteithia nĩgetha atige njohi, na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega-rĩ, maũndũ mothe nĩ megũkĩagĩrĩra. Tũkĩrĩkĩrĩria ngũrie-rĩ, ciugo ingĩ ũngĩenda kũmwĩra cia mũico? Asami, ũndũ ũngĩ ingĩenda gũkwĩra nĩ ũhoro wa arata. Arata aya ũrona magĩũka gũkũ makĩnyuaga nĩo maragũthũkĩria mũciĩ, tondũ aya no marĩtũma ũcoke njohi-inĩ. Atigane na arata. Atigane na arata. Tondũ arata acio nona kuma rĩrĩa tũkire gũtiagĩte arĩu ta atano maroka gũkũ makĩhetũkaga na amwe magatũgia. Ithe wa Asami acio nĩo marathũkia, mekũmũthũkĩria na ekore nĩ athire njohi-inĩ. Nawe inyuĩ mũkanyitanaga hwaĩ-inĩ mũkanyitana ta bamĩrĩ mũkahoya hamwe, mwahoya hamwe mũkahinga mũrango mũkahoya Ngai mũkamwĩra amũteithie. Ithe hau atigũkĩagĩrĩra mũno? Nĩ hekwagĩra mũno. Ithe wa Asami ũngĩra nyina Asami atĩa tũrĩkĩrĩrie? No njuge ndaigua ũguo anjĩra nĩ kaba njae kumĩra mbũti ngaikara o gũkũ. Mũnyitane mũhote gwaka mũciĩ wanyu. Ithe hau ti hega nyina Asami, no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you mwĩrori wakwa, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Tũima haha tũrathiĩ gũkuonia harĩa project ikinyĩte nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmĩona, nĩgetha wone Ngai no araruta wĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũkamũcokeria ngatho for the love and support. God bless you so much. Thank you. Tuthiĩ tũkone mwako harĩa ũkinyĩte. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũkwĩraga tũkuonagia maũndũ marĩa tũhotaga gwĩka, na maita maingĩ ngwĩraga hingo ici tũtuĩkaga maũndũ o marĩa tũngĩhota gwĩka manini nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtũcenjia mũtũũrĩre wa mũndũ o ũrĩa kũngĩhoteteka. Haha ndũgamĩte twakwĩrire tũkorwo tũgĩcenjia mũtũũrĩre wa bamĩrĩ ĩno ya ithe na nyina wa Asami kuma gũkũ mwena wa Gikuu, na nĩo tũrakorwo tũgĩthondekera kamũciĩ kao kega. Ĩno nĩ nyũmba ya bedroom ithatũ, na kwĩra tũmĩakaga na thikũ nini mũno. Ĩno nĩ nyũmba ya bedroom ithatũ, ĩna bedroom igĩrĩ na ina sitting room, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũgĩka maũndũ oro marĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩka. Nyũmba ĩno ũguo ũrona yakĩtwo na mabati, na yakwo na mabati tũgũcoka tũmĩkoroge nĩgetha handũ ha gũkinyaga tĩri tũcoke tũmĩkoroge, na twarĩkia kũmĩkoroga tũcoke tũmĩhake rangi. That is what we do, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Ĩno nyũmba yakĩtwo na thaa ici tũkinyĩte, this is the third day, na nĩtũtete kũmĩrũgamia na tũgekĩra mabati. Ũmũthĩ nĩ gũkoroga tũrakoroga nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩmĩthondeka nĩgetha ũndũ ĩngĩikarĩka na ĩhote gũkorwo ĩgĩcenjia mũtũrĩre. Nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno makoretwo makiuga makĩnjũria hihi nĩkĩ gĩtũmaga ũhote gwĩka maũndũ maya na ihenya. Ngwĩraga hingo ici twĩkaga simple things iria tũkũhota gwĩka na ihenya. Tondũ tarĩu ũngĩrora ĩno thutha wa thikũ ithatũ ĩno nyũmba nĩ ĩrĩkĩte. Korwo warora harĩa thutha mũrori wakwa korwo no ũkorwo ũkĩona niho tũrakorwo tũgĩaka kariko, na tũgĩaka kariko koguo egũkorwo ena kariko gake kanja, koguo kariko nĩ kambĩrĩirie gũthondekwo nĩgetha thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kariko kau ũguo karathimwo nĩ gũkorwo karũgamĩte na tũcoka tũgakoroge nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere makĩgacĩra. Thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ twenjete kĩoro, na twarĩkia gũkorwo tũkĩenja kĩoro nakĩo nĩ gũkorwo gĩgĩthondekwo thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Kwĩna maĩ nĩ mararĩkĩtie gwĩkĩra maĩ, no maĩ macio nĩ mathongithĩtio rĩu nĩ makinyĩte gũkũ nja, na ũhoro ũcio nĩguo tũrathiĩ na mbere tũgĩka. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, tũgwĩkora maũndũ marĩa manini tũngĩhota gwĩka
nigetha gutigirira ati nitwakorwo tugicenjia muturire wa mundu o tora kungihotetheka. Family no ndirabatara nyumba expensive, marabatara oroka nyumba oro kanini tu nigetha moke maikare muturire wa andu aria angi. And to be sincere ke ngwire undu umwe, andu ingi muno aria maraikara thiini wa gicagi giki ti andu ingi muno mangihota gwaka nyumba ya mabati na makoroge. Most of the houses ni cia ndoro na ti ngoroge, koguo kuma elevate kuma gikiro kiu kingi na kumarehe thiini wa gikiro giki ino ni boost nene muno na maundu mothe ni magirite. Kwina andu ingi muno ngwenda gucokeria ngatho maroiga ihi katangiaka 4 bedroom house, turaka 3 bedroom house ni tondu kwina riko ria nja, koguo we have another bedroom, another room outside, koguo icio ni room inya na wacamini ari mwanake ugimarite na kena gakiubu gake ke hari uguo, koguo ino nyumba ni gukorwo ikigana family ino na nimegutuika satisfied ni tondu wa wira uria tumarutire na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya. Uringi gucokeria ngatho cia mwanya tuo Ngugi wa Karanja MC partners who partner with us nigetha gutigirira miture andu ingi muno ni yakorwo gicenjia tora kungihotetheka. Turaimire just the other day niguo turahingurire mutumia nyumba na turamwakira nyumba ta 4 na turakorwo tugicirikiriria few weeks thutha wa thiku ingi ningire twambirie project ino, naona project ire twikite ya gukorwo gicenjia. Uguo niguo tugaga, we do simple things that can be achievable within a very short period of time. Andu ingi muno mena mathina tungiga ati twakire andu manyumba maihigari, can you imagine tungihota gwakira andu igana? Kwina mundu ngiturane gucitaga kanjira tungika nyumba ya ihiga ya rumu ta 4, that maybe can cost us more than 3 million, na maybe 3 million no ciote gwakira andu angi 10 people. 3 million no ciakira andu mena mathina because average cost of this house is almost 250 to 300. Koguo tugikoo twina 1 million no tote gukorwo tugiakira andu atatu nyumba. What if 3 million, those are almost no twakire 10 people tumarute thiini wa gikiro kimwe na tumatware thiini wa gikiro kiria kingi. Nikio turiga atiriri, we do simple things cia kuhutia miture ya andu ingi muno o tora kungihotetheka. Koguo niguo turakorwo tugika uringi. These are 3 bedroom house in a sitting room, hare hena kariko turakorwo tugiaka na mafundi no marakorwo makiruta wira. Umuthi ni tugwaka kioro na ni tugutigira ati ni twathondeka muci uyu undu tungihota gukorwo tukira Ngai ni wega. Tugagucokeria ngatho cia mwanya for all those who partner with us nigetha gutigira maundu maya mothe ni matuika makorwo magikinyanira. Nie ti ni hotaga gwika maundu ma, it is not me, it is you. This is the real thing that we need to do. Ate tutiramero ra Jesu ekaga, turamonia o niguo ekaga na agacenjia miture ya andu ingi muno tora kungihotetheka. But now I korwo wi hau uguo na no wende gukorwo gicenjeria family no muturire, either ni turabatara itanda thiini wa muci uyu, ni turabatara ite, ni turabatara metha, ni turabatara ikodro, ni turabatara miringiti. I korwo wi hau uguo na Ngai ni akurathimite na indo icio, no wende guturathima nacio, ni turacibatara. Ngai angituteithia tondu Ngai ni mwihokeku and I know he is so faithful. Kono uteithie mutumia na ng'ombe, no muhe nginya nguku tumwakire kiugo kia nguku, kono hote kumucenjeria muture na njira iyo. Ngai angituteithia na mutuhe mbeca tuhote kumufencera haha uguo nigetha tukorwo twina muci wake twike gated. I know we can be able to do that na nijue Ngai ni agututeithia uria tukuhota gwika na tukiuma muci uyu ni njui ni ugakorwo ugitestify ati Ngai ni acenjagia miture ya andu o tora kungihotetheka. Na kiugo cio ndirakwira aiko ni kwenda kuhe family no kindu ni kwenda gukorwo kinjariria. Namba yakwa ya thimu ni 0710 281 552 0710 281 552. Witikire kunjiri nigetha tukorwo tukiaria kiria giothe ungituhe kindu ro kinini tukorwo tugicenjeria muturire uyu family ino na ni njui Ngai ni ukurathima na Ngai ni egugwika wega. Kwina hena kiuria ngwenda gucokia, kwina andu ingi muno makoretwo makinjira ihi ni turabatara gukorwo tukiambia Ngugi wa Karanja MC TV Foundation. Nikei tuthie na mbere na kuhoya, ithuĩ tuguthie na mbere na kuhoya tugithaithaga Ngai atuteithie gwika maundu maria tungihota gwika nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira. Hindi ndari guku kwina andu ingi muno mena thina guku, angi marabatara irio, angi marabatara miringiti, angi ona nyumba cio ni irikitie kugwa. This is not the last project. Aiko no tuhe mabati mangi, no tuhe thimiti, no uturihire by the way, no uturihire mabati tuthie tuoe tumaige thito itu ire tuwaka project iyo tuthie na mbere kutugiaka project iyo ingi. Koguo tuthie na mbere na guteithĩrĩria kwa tungihota guteithia na nie ndikwira kirio gutuhe kiria Ngai akurathimite nakio na no igwe no wende guturathima nakio nigetha tuhote gukorwo tugithi. I know this is a hard job but no tuguthie tukigeragia nigetha gutiga ni twacenjia miture ya andu ingi muno turwa kungihotetheka. Tukamucokeria ngatho Ngugi wa Karanja MC TV. Keep liking, keep subscribing, keep following us. Thina mbere na ku like, thina mbere na ku subscribe, thina mbere na gutu follow nigetha gutiga ni twakinya andu ingi muno turwa kungihotetheka na tuhote gukorwo tugicenjia miture ya andu ingi muno. Ngai gututeithia tondu toima guku ni turathie kundu kungi, kwina andu ingi muno matwetereire tuthie tugicenjagia miture na maundu mothe ni megutika makwagira na maundu mothe ni megutika magukinyanira. Thie na mbere na kwendithĩria a Merry Christmas and a Happy New Year. Nduka
methaini wa video no taraikite no ga subscribe no ga to follow nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukinyanira in few days na muthenya ucio nitugukumenyithia nituka kuhingura nyumba ino nigetha tugwe na kirathimo na tuhoe Ngai atuteithie tute guthii na mbere na maundu mothe ni megutuika magukora makigacira ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui ngacokia ngatho mabundi maitu aria tueanaga nao tugatiga ni twacenjia mituri andu ingi muno o tora kungihoteka. God bless you so much. God bless you so much. God bless you so much. Ni wega ninje to wa Karaja MC Karaja MC kwibanga Facebook ungithie YouTube ni wa Karaja subscribe nigetha gutiga ni twakinya andu ingi muno tora kungihoteka. God bless you. God bless you. See you next time.